Kiumia kimwe thutha wa bodi ya ũgũri na wendia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA gũkuruhania minista wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe na mwandĩki mũkaru Mochache na gũkorwo manyitire itemi inene harĩ ngukumio ya mamirioni ma mbeca na iria ikoretwo ikuruhanĩtio na bodi ĩno ya KEMSA. Ũmũthĩ riuma itĩna rĩa erĩ ya gũtarĩria mũrũgamo wa wĩgiĩ ministry ya Ugima wa Mwiri rĩrĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ Ugima wa Mwiri. Good afternoon, my name is Dr. John. Ĩrĩa marika guteaniria mateta o mothe megiĩ ũici wa indo cia kũrigita mũrimũ wa corona gũkorwo ũtabanĩtio. Makĩria thutha wa kwĩrĩkana indo iria ciaheanirwo nĩ mwonjoria wa China Jack Ma nĩciairwo na ikĩendio bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. And the reason why you have neither had the Chinese government nor the Jack Ma organization claim that or making the noise at all, in fact they are probably thinking about giving us more, is because they have looked at all these things and they have determined that nothing has been stolen. And indeed, if it had been stolen, I am sure by now, even the public outcry that is there, somebody would have been arrested. Kũringana na minista Mutahi Kagwe, ũteithio ũyũ wa Jack Ma wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ tarĩki 15 na tarĩki 28 mweri-inĩ wa ĩtano na ikĩhĩtũkio nĩ thirikari ĩndĩ ti kambuni cia andũ kĩũmbe. Noguo gũteanĩria mũrũgamo wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA John Majari akĩmũkuruhania na kũingĩrĩra wĩra wa bodi ĩyo. Kiumia kĩhĩtũku nĩguo Majari agwetire minista Mutahi Kagwe na mwandĩki mũkaru Mochache tarĩo mathaga bodi ya KEMSA ũrĩa mabatiĩ kũheana kandarathi itiganĩte. Noguo akĩmakuruhania na gũkorwo manyitire itemi ungumania-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kumana na kũingĩrĩra wĩra wa bodi ya KEMSA. It is my job to put people under pressure so that they can produce the results we are looking for. It is, however, not my job to tell anybody to commit any crime. It is not my job to advise anybody against anything that they are not supposed to do. And in the event that I told a CEO to do something that is against the law or something they were uncomfortable with, the normal thing to do in government is to say, give me what you are telling me in writing. Mwena-inĩ wake Mochache ugĩte bodi ya KEMSA nĩyandĩkĩire ministry ya kĩgĩna ĩkĩenda kũheo ciringi bilioni 5 cia kũgũra indo cia kũrigita mũrimũ wa COVID-19. Warĩ ona thengia wa ministry ya Ugima wa Mwiri gũkorwo ĩmathĩte kũhũthĩra mbeca itakĩrĩte milioni 788 harĩ ũgũri wa indo icio. Rĩu macũngĩrĩrio KEMSA ĩkometie ihũba cia mabilioni ma mbeca ma indo cia gũthaitĩra na kũrigita mũrimũ ũyũ. Kuona thogora wacio nĩ ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa maretigĩra ũmatware hathara nene. And a decision has to be made. You cannot keep 9,000 because you bought something at 9,000 and you say that you cannot distribute it to counties unless they buy at 9,000. They will not buy them at 9,000. Take a hit, distribute these things, cut your losses, and then look at how to recover yourself from operational, from your operation, just like every other business in Kenya is going to have to do. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwiri Wagunya.